Thiko ya mbere kuma kwanĩrĩrwo ta gũkorwo ahonete mũrimũ wa COVID-19, mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩeyumĩririe king'ang'a-ini arĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta, kuria mathurimire tabarira itiganĩte cia ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi na kaunti-ini ya Kajiado. Mungu ni mwema. Leo nimepata fursa ya kutoka nje kwa mara ya kwanza, na mimi nataka kutoa shukrani kwa ndugu yangu kuja kunialika nyumbani nitoke nje ili Wakenya waweze kuona sura yangu. Manake sasa kwa wiki 3 nimekuwa hali ya mahututi, lakini sasa nimetoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo pia ni siku ya ndugu yangu ya kwanza kuwa ameweza kupata ile cheti ya kusema ya kwamba sasa ni COVID negative. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda wakati huo mgumu. Igogona rĩo mũthĩ rĩkĩoneka gũtũma ndumiriri nditũ ya kĩũteti ĩgiĩ ũiguano gatagati kao, thutha wa mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio atĩ ngirimiti yao ĩrĩ njĩra-inĩ ya kũharagana. Tunasema ya kwamba ushirikiano wetu ndio unatuwezesha kufaulu na kutengeneza mambo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Na ndipo tukasema ni vizuri tutembee pamoja. Nikamwalika na nashukuru sana ndugu yangu kwa kukubali kuja. Tushinde pamoja na wewe katika shughuli hii ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo. Ndereti ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie kũrũmĩrĩra kwĩyumĩria kwa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa gũtabania mũgarũrũku gatiba-inĩ wa BBI, na ũrĩa nĩ ithugunda rĩa erĩ ya thutha wa ngeithi cia mwaka wa 2018. Aruna hakuhĩ a Raila makĩruta ndũmĩrĩri cia gwĩkĩrĩra nganja ũiguano ũyũ. Hĩndĩ icera rĩa ũmũthĩ nĩ mathurimire waki wa thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya kĩrĩu ya Green Park gũkũ Nairobi, na macoka marugũrie barabara ya ũraihu wa kilomita 4.2 ya kunyitithania gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa ICD na barabara ya Southern Bypass. Kuma hau area yamerekeire nginya kaunti-ini ya Kajiado kũrĩa nakuo marugũririe barabara ya ũraihu wa kilomita 48 ya Ngong gũthiĩ Kiserian nginya Isinya na ĩngĩ ũraihu wa kilomita 43 ya Kajiado gũthiĩ Imaroro. Na tuko na furaha tukiwa pamoja naye, tukijua ya kwamba sasa tunarudi kazini pamoja vile tulikuwa, ya kuunganisha Wakenya, ya kuendelea na maendeleo ya taifa, na hiyo ni furaha yetu sisi wote. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.